Uthuthuria wigie ikuũ cia makĩria ma andũ 350 mwena wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi nĩ ũthire na mbere ũmũthĩ, kũrĩa kamĩtĩ ya mwanya ya seneti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabania ũthuthuria ũyũ ĩcemanirie na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Prof KITHURE Kindiki, ũrĩa wĩkinyirie handũ-inĩ ha maabithaa ũgitĩri arĩa marutaga wĩra mwena ũyũ wa Shakahola hĩndĩ ya kũhanĩka kwa ngero ĩno. Every officer of whatever agency who has a role in this through action or inaction, conduct or misconduct, will be brought to justice without exception. And we are not going to look for junior people to hold accountable. We will hold everyone accountable. Akĩhũthĩra mweke ũyũ, Kindiki nĩ ahinyĩrĩirie atĩ gũtirĩ abithaa ũmwe wa ũgitĩri na thirikari mekũhonoka guoko gwa thirikari harĩ kũng'ethanĩra na arĩa magondereire wĩra-inĩ wao. Noguo makĩhotithia mwĩkũĩrwo mũnene Paul Mackenzie gũtabania ngero ĩno mbere ya kũhithũka thutha-inĩ. The National Police Service, not the entire service, but some officers will have a case to answer, and other organs of security. I believe even the judiciary, some officials will have a case to answer at some point, and we'll get there. Kũringana na Kindiki, maabithaa ũrangĩri nĩ marĩ na riboti cia kũigana kũrũgamia na gũthaitĩra kũhanĩka kwa ikuũ ici, no maabithaa acio makĩgonderera wĩra-inĩ wao, kũrĩa gwetete riboti ĩrĩa yandĩkithirio nĩ ene mũgũnda ũyũ wa Chakama Ranching mwaka-inĩ wa 2021 ta gũkorwo yahithũrĩtie ciĩko ici iria ciathiaga na mbere mũtitũ-inĩ ũyũ. There was a report at Langobaya police station in 2020. It has never been acted until today. And this report was particularly about the activities in Shakahola forest, meaning if the kind of effort which had been done previously could have been done on this particular report, maybe the Shakahola massacre could have been prevented or at least mitigated. Kindiki ningĩ nĩ orotire rũhonge rwa magoti mwena ũyũ na gũkorwo rwahotithirie Mackenzie gũtabania ciĩko ici cia ũragani, kuona mbere ya kũhithũka kwa ngero ĩno anaikio ngono maita matatũ na akahingũrĩrwo thitango ngũrani mbere ya kũrekererio na bodi, ĩrĩa Kindiki augĩte nĩ ĩgũbatara kũrorwo werũ nĩguo gũthaitĩra ekũĩrwo ciĩko cia gĩkĩro ta gĩkĩ gũtukana rĩngĩ na mũingĩ. In my view, I don't see the basis why in the first instance where a fellow who was indoctrinating children entered into a plea bargain simply because we can't ask the prosecution questions because they're independent, and then the judge sets him free to cause more danger and harm to the society. Akĩhinyĩrĩria mũrũgamo wa thirikari gũtigĩrĩra arĩa othe manyitire itemi harĩ ikuũ ici nĩ mang'etherwo nao kĩwatho, Kindiki nĩ ahinyĩrĩirie bata wa kũnyabara makanitha bũrũri-inĩ nĩguo gũthaitĩra gũgecokera rĩngĩ gwa ciĩko ta ici, GUOKO agĩũkĩrĩra arĩa makoretwo makĩũria thirikari ĩrekererie makanitha kwĩnyabara. So for those who are saying we must retreat and leave this space and leave it completely and let the religious organizations manage themselves, we will not. Because when this all happens, like in this case, the blame squarely lies on the government of Kenya, not on any other person. Gĩrivotera Kameme TV, jitagwo Mohora Wagunya.